Ona makaya maikari ya Nyeri na kaunti itiganite matariganire matũinĩ ma Kenya kumana na kĩng'ũki kĩa ngũnga iria icũngĩrĩirie hathara nene ũrĩmi-inĩ wa mbembe. Rĩu makaya otamaya nĩ maiguĩkanĩte kaunti-inĩ ya Kwale. Nĩ kĩrĩro kĩa aikari ya kaunti ĩno arĩa ng'ũndũ ciao itigĩtwo itarĩ na magetha thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ kĩgunyũ kĩrĩa kĩhotoreire ũrĩmi wa mbembe, thũkũma na macungwa mwena wa Kwale. Mire Mutinda ni umwe wa arĩa ũrĩmi wao utharĩkĩirwo nĩ ngũnga ici. Ni wadudu ambao wanaingililia juu, wanakula mpaka hapo chini, alafu uking'oa hilo hindi utakuta limeliwa mpaka limeisha. Na wadudu wenyewe wakishiba wanazaana hapo ndani. Mageria mao ma kũhũrana na ngũnga ici makĩhũthĩra ndawa cia tũtambi nĩ maringĩte ihiga kũrĩa rĩu matongoretio nĩ mĩrĩ marageria njĩra ya kĩũndũire kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ. Nikanunua dawa nyingine itwa Shal, hiyo yote ikashindikana, lakini kwa saa hii nataka kujaribu kupiga mwarobaini. Na sijaupiga lakini ndio nataka kuanza kesho. Jacob Mwema mũrĩmi kuma Mivumoni kaunti-inĩ nini ya Msabweni nĩ orĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ gwetha kĩhonia matanagũmĩrwo nĩ ng'aragu. Makaya ota marĩa maikĩtio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA mwena wa Ramisi Mathias Mutinda. Maini yetu haitawezekana ile jinsi tungevuna, hata ndio tumeanza kupanda tena, tuangalie kama tutafaulu. Hata tulipanda sasa bado yana wadudu. Tumeambiwa tutumie sabuni ya Herio inasaidia, lakini Herio hakuna kitu. Tumejaribu kila njia. Hivi saa hii kama serikali haita take action za haraka, ukweli ni kwamba Kwale County itakuwa na njaa mingi sana. Matura marĩa magũmĩirwo mũno nĩ hamwe na Kinango, Matuga, Msabweni na Lungalunga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.